Tabarĩra nĩ njanjo ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũkagĩra every Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3. No thĩinĩ wa TV ũratwĩrorera kumanagia thaa ici thaa 1 na nuthu nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩhanda thaa 3. Thĩinĩ wa studio ndĩna airĩtu erĩ arĩa maretha ithe wao, na ithe wao maragweta makoiga atĩ meragwo nĩ cũcũ wao nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ, handũ harĩ na gĩthĩi gĩetagwo, twaigua gĩthĩi kĩu gĩetagwo atĩa, kwa wa Mũrũrũ, hetagwo kwa wa Mũrũrũ. Koguo angĩkorwo we nĩ ũraigua na baba wao wetagwo Mũrĩithi wa Ndirango, Mũrĩithi wa Ndirango, please no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ya njanjo nĩyo 0782999029, na no nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra Manyari original fan page o inbox, na no nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra email address johngicheha@johngicheha77@gmail.com. Bas mwarĩ wa ithe witũ, rĩu nĩwe ndĩrenda gũkũhe chance ndagĩka ĩmwe. Nĩ ingĩenda kuga njĩtagwo Grace Gathoni wa Beatrice Thogori na Ndirango wa Mũrĩithi. Nĩ ingĩenda gũgwĩta baba angĩkorwo nĩ ũratuona kana nĩ ũratũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ wahikĩtie mũirĩtu wetagwo Beatrice Thogori, tũragwĩta tu na gĩtĩo wĩtĩkĩre tu kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩyumĩrie na nĩgetha tũmenyane na nĩgetha tũgĩe na wendo ũcio waku baba. Wĩ harĩa hothe ũrĩ, ĩtĩkĩra tu tũmenyane nawe. Angĩkorwo waikaraga na Ikuru na Moro, na harĩ mũthigari, warĩ mũthigari, mwaikaraga na nginya na kahĩĩ ka brother ka mũtumia waku wetagwo Irũkũ kũu Moro, na nĩ wathiaga mũno wa Nyororo kũrĩa mami aikaraga, kũrĩa mami aciarĩirwo, nĩ wathiaga mũno, na mũgĩũka kũhĩtania ũkĩhikania na ũkĩgĩa kana ka mbere ga kahĩĩ. Rĩu nĩ njũĩ tũiganaine nako tondũ njiguaga mami athire ndĩ kanini mũno, tondũ mũtumia ũcio wahikia nĩguo rĩu mami athire. Angĩkorwo nĩ ũramenya tu nĩwe tu baba, ĩtĩkĩra tu tũkũmenye, twĩna wendo mũingĩ na gĩtĩo mũno gĩa gũkũmenya. Asante sana. Ngai witũ aromũrathima, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ciama ciake. Mwanaigua njanjo Ngai akĩringa ciama, ona mũthenya wa Saturday Ngai no aringire ciama atĩ mwanake wĩho wĩtagwo Dennis nake nĩ twamũnyitithanirie na nya. Ndiũĩ kana nĩ mweroragĩra Saturday? Nĩtweroragĩra mũno. Nĩ mweroragĩra? Ngai no aringe kĩama ta kĩu. Githĩ mũtiĩhokete Ngai? Na twĩna wĩtĩkio ũcio mũno. Mwĩna wĩtĩkio ũcio? Mũno mũno. Asante sana. Ngwenda mũkĩre mũcoke hau thutha njĩte mwarĩ wa ithe witũ wĩ harĩa, onake arĩ ona thĩna ta ũcio wanyu. Haraka sana dada yangu, na ndĩrona mũrũgamio hau thutha. Ikaro haha. Mwĩroreri wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo we wahingũrĩra TV ya Kameme, mũthĩgi wa rũrĩrĩ oro rĩu ũrarigwo, hihi tokorwo rĩngĩ nĩ ũrarigwo nĩ ta kũrathiĩ. Niĩ nĩ niĩ Manyari kana Dr. Manyari, na tabarĩra nĩ njanjo ĩrĩa ĩgũkagĩra every Saturday kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 3. Na rĩu haha twĩna ciana iretha aciari ao, na ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo tũkĩmĩtwarithia na mbere nĩ tondũ maandĩko ma Ngai maroiga matukũ-inĩ ma mũico atĩ Ngai nĩ akaharũrũkia roho wa Elijah ũrĩa rĩu nĩguo ciana cicokerere maithe na maithe macokerere ciana. This is exactly what we are doing, na karibu sana na ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Na ũngĩona mũndũ ũramenya acio tũragweta, please twarĩrie. My sister, wĩ mwega? Kwega mũno. Ũhoro waku? Mwega. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Esther Wangari. Kuma kũ? Kuma Nanyuki. Kuma Nanyuki? Yeah. Gwitũ nĩ Nanyuki Ndaiga. Umande. Aya. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone ĩyo wega, o nĩ ũguo. Aya, na no ndĩrenda ũgwĩtanĩra mbeca rita rĩa mũico. Ici ngũciĩtanĩra rita rĩa mũico ngũkũrĩtie nũ warĩ ithe aka nĩ warĩ brother ya mũndũ ũgwĩtwo Musa, nĩ Haroni kana nĩ Kaini. Ũtũme gwĩ 40089, 40089. Oma ici mbeca ndigũciĩtanĩra rĩngĩ, rĩu nĩrĩo rita rĩa mũico rĩu, koguo ndoka no mbeca ngũneana. Haya, twende kazi. Atĩ wĩtagwo Esther Wangari. Esther Wangari. Ĩĩ. Ndaciarĩirwo kũu Nanyuki, handũ hetagwo Oljogi. Na nĩ twathamire cũcũ witũ, okay, ndareirwo nĩ cũcũ. Niĩ mami witũ ona akĩnjiara, anjiarĩire gwa cũcũ tondũ arĩ mũnini. Na nĩ twekorire twathama na tũgĩthiĩ rĩu kũu Nanyuki, rĩu kũu Ndaiga. Yes. Kũu rĩu nĩkuo rĩu ũkũrĩire? Kũu nĩkuo rĩu gĩcagi gwitũ kũrĩa cũcũ arĩ nginya thaa ici. Ndaiga. Ĩĩ, Ndaiga. Ĩĩ. Na rĩu we ũikaraga kũ? Thaa ici njikaraga Mombatha. Mombatha, karĩ andũ a Mombatha othe me gũkũ? Na andũ a Mombatha mahali popote mlioko mnatusikiza kutoka hapa kwa Kameme FM na mnatutazama kutoka hapa kwa Kameme TV. Karibuni sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Now my sister. Yes. Mũciarĩtwo mũraigana? Tũciarĩtwo tũrĩ erĩ. Ndĩna sister yakwa mũnini. 18 years. 18 years. Wewe wĩna kĩndũ mĩaka igana. Ndagĩtarĩ nĩoragia mũndũ mĩaka. Okay, ni ndaciarirwo 1992. 92. That is roughly 26 years. 26, yeah. Yes. Ngũkinyia 26 4th December. Aha. Yeah. Haya, happy birthday in advance. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩkũrehete gũkũ ũkĩte gwĩka atĩa? Niĩ njũkĩte gũkũ gwetha mami witũ. Ũrĩa worire. Orire 2002. Na ndiũĩ kũrĩa arĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũigua. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũigua. Gwitũ family gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamũigua kũrĩa arĩ. Okay, ũrĩa ingiuga nĩ ndiũĩ kana njĩtĩkĩtie muoyo. Yeah. Wĩtĩkĩtie mamu wanyu e muoyo? Yeah. Na koguo we nĩ ũĩ mamu wanyu ndarĩ akua? Yeah. Okay. Wow. Koguo rĩu we mũkũrĩte na sister yaku? Yes. Aya, okay, wena, okay. Ona wena. It's okay. Rĩu rĩ, mũkũrĩte mũrĩ erĩ? Yeah. Mũkarerwo nĩ cũcũ? Cũcũ e muoyo? Cũcũ witũ e muoyo. Nĩ ũthiaga kũmuona? Ĩĩ mũno. Tũrerirwo na guka cũcũ. Koguo guka na cũcũ. Hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, mami witũ ona agĩtũtiga, atũtigire moko-inĩ ma guka na cũcũ. Andũ arĩa matũrerire na wendo mũingĩ mũno. Koguo rĩu guka wanyu eho? Guka witũ nĩ apacire last year. No cũcũ wanyu eho? Cũcũ witũ eho thaa ici. Ndĩrenda ũrore TV ĩrĩa wĩre cũcũ wanyu nĩ ũmwendete na nĩ thengiũ nĩ gũkũrera. Angalia ile kamera. Okay, cũcũ harĩa ũrĩ, Eunice Wangari Kamau, ngwendete mũno. Kamera ĩrĩa, straight to that camera. Ngwendete mũno nĩ kũndera. Ũtũrerete na wendo mũingĩ, nĩ wahĩtũkĩire maũndũ maingĩ mũno ũgĩtũrera na ndũrĩ wakua ngoro. Na ũrĩa ngenagio nĩwe nĩ ũrĩa ũtũhoyagĩra, ũtũtiraga na mahoya. Ngwendete mũno. Thank you so much. Nĩ twamu appreciate. Now, rĩu ũretha mamu wanyu na nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkũmuona? Yes. Na kĩndũ kĩrĩa kĩangenia atĩ wĩtĩkĩtie mamu wanyu e muoyo? Niĩ njũĩ mami witũ e muoyo, ndĩmũhoyagĩra o mũthenya. O mũthenya? Tondũ nĩ njũĩ e muoyo. Tondũ nĩũĩ e muoyo. Rĩu we rĩ, athire kana kau kanyu ge mĩaka ka mĩaka? Karĩ kanini mũno, sister yakwa arĩ mũnini mũno. Okay, situation ya mami witũ ona akĩũra rĩ, mami witũ arĩ nĩ aingĩrĩte maũndũ-inĩ ma njohi. Na nĩ anyuaga njohi, njohi ici cia chang'aa, the cheap, yeah. Rĩu rĩ, wĩtagwo mũtũrĩre. Yeah. Na ndingĩmũnjanji. No mami wanyu. Ona angĩũka hana atĩa ũmũthĩ ũyũ, nĩ mami witũ. Yes. Na ndĩmwendete o ũguo arĩ. Na ndingĩmũria kĩũria. No hĩndĩ ĩyo rĩu akĩũra agĩthiĩ rĩ, arĩ mũndũ wa aingĩrĩte maũndũ ma njohi, nĩ wocio nĩ ambĩte agathiĩ ta mĩaka 5 atarĩ acoka mũciĩ. Na rĩu nĩ ũra imagine hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtiarĩ thimũ. Ona marũa rĩu no andĩkire marũa marĩa megũikara mũno nginya matarĩ makinya. Nĩwona? Rĩu nĩ athiaga kũrĩ hĩndĩ yokĩte Nairobi mĩaka 5 na agĩcoka na sister yakwa arĩ mũnini mũno. Nĩwona? Koguo agĩthiĩ nĩ arĩ na kana? Agĩthiĩ no ni ndarĩ ho. Gũcoka acokire na kana? Gũcoka okire na my sister Diana Wanjiru. Okay. Danila. Rĩu rĩ, agĩcoka na sister yakwa ona cũcũ witũ nĩ amamũkire na moko mothe. Na ndati okay nĩ nĩendereire na kũnyua. Na agĩkorwo arĩ mũrĩu mũno kũndũ akomaga nginya mũtaro-inĩ na my sister. Arogotaga kũu rĩmwe nginya cũcũ agetĩrwo we nĩ mũrĩu kĩroko. Na cũcũ nĩ akinyire handũ akĩmũtunya sister yakwa, akĩmwĩra amũtige mũciĩ, nĩ aikarage mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire agĩthiĩ? Nĩ aikaikarire, nĩ arutaga tũwĩra twa kĩrabu, kwendia mbakĩ, akecarĩria mbeca. Nona rĩu ona harĩa araruta wĩra rĩ, environment ĩrĩa araruta wĩra rĩ, nĩ handũ arandia njohi. It's okay. Agĩcoka rĩu agĩkinya handũ agĩcoka handũ rĩu akĩ disappear. Agĩ disappear na mĩaka igana kana warĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Niĩ ndarĩ class 2. Warĩ okay, 202. 202. Warĩ class 2. Ndarĩ class 2. Kumanagia na hĩndĩ ĩyo mũtũra o mũroraga thome atĩ mami no agoka. Niĩ ona hĩndĩ ĩyo yothe Ndirikanaga niĩ ndingĩririkana, ndiũĩ yarĩ bomb yarĩ, no kũrĩ strategy ya kuna kwĩ ũndũ wahapenire gũkũ Nairobi na andũ aingĩ magĩkua. Nĩ ndirikanaga ndarĩ o mũnini na ndarĩ lower classes. Rĩu ndarĩrire, ndathire handũ ngĩrĩra, ngĩũria Ngai, ĩ mami witũ angĩkorwo arĩ harĩa? No hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte mũno, ataikarĩte mũno aora. Rĩu ndaikaraga, mwaka ũgathira, ngauga, "Ah, mami witũ nĩ egũka." Mwaka ũngĩ ũgathira, mami witũ nĩ egũka, nginya ũmũthĩ nginya ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ wĩ mũndũ mũgima, na your sister rĩu ena mĩaka igana? My sister thaa ici arĩ 18 years, ona ena mwana. Wow, okay. Yeah. Rĩu rĩ, mũtũrĩre ũhana atĩa ũkoretwo ũhana atĩa Nĩ mũritũ ũtarĩ mũno. Ũtarĩ na kuona that mother figure? Ti ũndũ mũhũthũ. Na to Na nĩ nginya wonaga ciana iria ingĩ igĩtana mami, we ndwetanaga rĩu mami. Ona tiga ũguo, rĩu ona tiga maũndũ atĩ magwĩtana mami, ta atĩ mũciari nĩ mũciari na mami wanyu nĩ mami wanyu. Nĩwona, na I thank God cũcũ witũ nĩ andereire kanitha-inĩ. Rĩu ndĩra wĩre mũndũ wĩ hau, mũirĩtu wĩna mamu wao kana mwana wĩna mamu wao na rĩngĩ ndamũ appreciataga, ndenda ũmwĩre gata tofauti ya gũkorwo wĩna mami na ũtarĩ na mamu wanyu, ũrĩa wĩiguaga, ũrĩa ũmicaga wendo ũcio. Nĩ ruo rũnene mũno atĩ we hau ũrĩ, angĩkorwo wĩna mamu wanyu, onokorwo mũikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa, onokorwo mwĩna thĩna ũhana, onokorwo mamu wanyu agwĩtaga atĩa, ndũkanakinye handũ wone mamu wanyu ti mũndũ. Niĩ ũrĩa njiguaga itarĩ mami, ona njũragia korwo arĩ hau atĩ akanegenia. Nĩguo njũragia, ĩkorwo mami witũ arĩ haha, ona akona ngĩona ngĩka ũndũ mũru akanegenia. No rĩu ndirĩ handũ ingĩmuona, gũtirĩ handũ ndingĩmwetha njuge atĩ mami witũ e handũ hana, nĩ ngũthiĩ ndĩmwĩte ndĩmũcokie mũciĩ. No kũmwetha tu ngathiĩ ngamwetha harĩa, tondũ nĩ akinyire handũ 2009 my mom nĩ aiguĩkanire Ukunda. My auntie etagwo Beatrice Muthoni. Arutaga wĩra na kũmatia Ukunda. One First. Akĩonekana. Rĩu gwathire atĩrĩrĩ, my aunt hau arutaga wĩra rĩ, my aunt nĩ athire leave agĩũka gĩcagi. No my aunt gũcoka mũciĩ rĩ, gũcoka wĩra rĩ, akĩrwo, "Ah, kwĩna mũirĩtu ũrarĩ haha ĩ, wenjete njuĩrĩ ĩ, ahana ũna nona ĩ." No ũrĩa mamu describaga rĩ, Nĩ nĩ mamu mũndũ wanyu. wĩna thĩna. Na makiuga ena gap, my mom ena gap ya ya igũrũ. Ya igũrũ magego-inĩ, na nĩ dark skin. Okay, etagwo, rĩu ndĩrenda rĩu marĩtwa make, etagwo? My mom etagwo Tabitha Wambui Kamau. Tabitha Wambui Kamau. Wambui Kamau. Kamau. Haya, ũrenda wĩke ũguo ĩ, ũrore kamera ĩno, straight to that camera. Na nĩ njũĩ kĩndũ kĩangenia mũno, wĩna faith atĩ mamu wanyu e muoyo. Tĩtiguo? Yeah. Which is very good. Ndĩrenda rĩu ũhane rĩu ta ũramuona in that camera na nĩ arakuona, ũmwarĩrie, ũmwĩre, "We mam, niĩ nĩ niĩ mwana waku ũrĩa mũkũrũ, nĩ tũgwethete, tafadhali coka mũciĩ, nĩ tũragwetha." No mwĩre nĩ ũmwendete na nĩ mũmuoheire na ndũrĩ na ũru. Yani ũmũthaithe, ũmwarĩrie ũrĩa mwana angĩthaitha mamu wao. Yeah. Okay, ũndũ wa mbere, mami witũ ndikana nĩ amenyire Gĩkũyũ, tondũ hĩndĩ ĩyo aragia Gĩthweri. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka, gũtirĩ mũndũ ataiguaga Gĩkũyũ, nginya andũ aya kabira ici ingĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka, ũkwamwarĩria lugha ĩyo na mwarĩrie, na rĩu ti rĩu gũkorwo nĩ niĩ ũrera, na ti atĩ rĩu ndĩrenda ũmwarĩrie, yani ni kama mnaongeleshana, mwarĩrie kama ukiangalia hiyo kamera. Okay, mam, njĩta niĩ nĩ niĩ Esther, mwana ũrĩa waciarire wa mbere. Ngwendete mũno, ndingĩenda nginya kũmenya kĩrĩa gĩakũrutire mũciĩ, na gũtirĩ kĩũria ngakũria, no ta atĩ harĩa ũrĩ ũmenye nĩ ngwethete na njũkĩte haha gũgwetha tondũ nĩ ngwendete na nĩ ngũmicĩte mũno, na ndakũhoya, ndagũthaitha ũcoke mũciĩ, gũtirĩ mũndũ Mwĩre no ũngĩkũria mwĩre nĩ kĩũria. Ũmwendete. Na I want you to speak ona ti passionately. ũndũ wa kwĩrwo ngwĩre, tondũ ngoro-inĩ yakwa ngwendete mũno. Ngwendete mũno. Niĩ na Shiro ũrĩa watũciarire nĩ tũroria mũno ũcoke mũciĩ, tunakutamani sana. Hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũmwĩra? Okay. Ta rĩngĩ harĩa rĩ rĩ Ũngĩenda kũmwĩra? Okay, ndingĩenda gũkwĩra ona ũngĩcoka niĩ I don't care ũrĩa ũhana, ndingĩenda kũmenya ona situation ĩrĩa ũhana, o ũguo ũrĩ, o ũguo ũrĩ, onokorwo ndirenda kũmenya ũrĩa ũhana, o ũguo ũrĩ hau ũrĩ, ũguo nĩguo ndĩrakwenda ũcoke. Thank you so much. Wow. Haya. Rĩu kuna hawa watu kutoka Mombasa, leta mũrũgame. Andũ a kuma Mombasa rũgamai haha. Tunataka kuomba na nũngari rĩu ndehere andũ acio angĩ. Meha, me hau. Akũhoya na tũthiĩ. Nataka usimame. Esther. Yes. Leo rũgame. Nataka mshikane mikono. Mĩcoki ũguo. Ũguo. Haya, thank you. Nataka mshikane mikono ũguo mũhana tondũ mũretha aciari na kwĩna andũ angĩ tuma nao, so tũkũhoya na inyuĩ ona on behalf of the other ones nĩguo tũrĩkie. Githĩ mũtiĩtĩkĩtie Ngai no arehe andũ acio anyu? No arehe baba wanyu na no arehe mamu wanyu. Mamu wanyu etagwo Tabitha Wambui, nake baba wanyu Mũrĩithi wa Ndirango. Aya, ndĩrenda tũhoe, si mnaamini? Aya, nataka tuombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twoka mbere yaku Mwathani twĩnyihĩtie na gĩtĩo kĩnene mũno, na ruo rũingĩ rwa ciana ici na atumia acio angĩ maima haha megwetha ciana ciao. We nĩwe wagayũkanirie iria itune Ngai na hinya waku mũnene. We nĩwe Ngai uragia mbura nginya iria-inĩ. We Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku. Igua kĩrĩro gĩkĩ gĩa ciana ici Ngai igĩetha aciari ao. Ũromaririkana, ringaringa aciari ao harĩa marĩ, magĩthiĩ thayũ nginya mũthenya ũrĩa makonana na ciana ici Ngai. Ndahoera thayũ ciana ici Ngai ũmarathime na ũmeke wega, na Ngai tũngĩgathiĩ gũcemithania ciana ici na aciari ao tũtikariganĩrwo nĩ gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Kuma na aciari moima haha maretha ciana ciao, Ngai ũromaririkana na ũromeka wega. Kemaririkane na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaona twetĩkia. Amen. Asanteni sana, na ninajua mnaamini, mmeamini ya kwamba tuta waleta pamoja na wazazi. Mungu awabariki. Kwa hivyo mtatokezea kwa ile mlango, alafu mtaacha details zenu na Mungu awabariki. Utachusuma kidogo. Haya, ni sawa, it's okay. Haya, nyabe kuririkania ati gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na we ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV, karibu sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, rĩu njetereire the next group, na thaa ici ngũririkania nĩ thaa 1:50, koguo thaa igĩrĩ tigatie ndagĩka 10. Rĩu tũthiĩte mũno na nĩ gũthiĩ mũno, na ndĩna mũgeni ũngĩ nake waya akĩingĩra, karibu sana.